Atongoria kĩama-inĩ kĩa Wiper mehandĩte na kuuga atĩ wakorwo mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gwetha ũiguano ndĩkũruta nja ya kũhũthĩria Akenya thogora wa mũtũrĩre ndĩgũkorwo na bata o wothe. If the cost of living for Kenyans would not go down, that bipartisan talks will never go anywhere. Yeah, kama ni street, kama ni impeachment, tutaenda. We have 4 years. We can't afford to continue suffering for the next 4 years. For 1 year, we have had enough. We cannot continue like that. Nimamenereirie thirikari ya Kenya Kwanza makiuga makoretwo magĩka mũgarũ na ciĩranĩro iria maheanĩte magĩetha ũtongoria kuna no gũthiĩ marathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ. Kitu ile tunataka kuona ulituambia ukiweka Biblia chini utadili na sisi uhakikisha maisha imekuwa rahisi. Kumbe ulikuwa unaweka Biblia chini uongeze bei la unga, uongeze bei la mafuta, uongeze school fees, ufinye wa Kenya na waanze kujigamba. No mamenereirie mũbango wa thirikari wa kũgũra maguta wa thirikari makiuga ndũraguna bũrũri mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga. Within a week, so much has been spoken about it. But all the agencies which are supposed to deal with corruption, all the agencies which are supposed to deal with getting to the bottom line of this issue must move with speed and tell Kenyans, are we going to see the cost of fuel coming down? Are you going to tell us who is G to G? Are you going to tell us who received the fuel? Are you going to tell us where the fuel is? Gũkĩrĩ ũguo maugĩte no nginya bũrũri ũyũ ũkorwo ũkombo-inĩ mũru wa ũtongoria na no kĩo ta kĩama mambĩrĩirie mĩtaratara ya kwĩribariba nĩguo gũtigĩrĩra mũtongoria wao Kalonzo Musyoka nĩwe ũkaiyũkia president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. The savior of this country come 2027 or before 2027 is Dr. Stephen Kalonzo Musyoka and Azimio, na Azimio tutakaa imara. Maheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa gĩikaro gĩa kanjũ nene ya kĩama wabici-inĩ nene ciao mwena wa Karen. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangũi wa Mwangi.